Aha, nani ne ndacokereria atuma na kijana gusagusa na ciege mathako riu nani ne ndagioka nigetha tukorwo tukihutia meri matatu megie ndereti ya bangi. Woni waku ni uriku ni gukoretwo ndakuria kana no wende bangi ikorwo igitikirio gukorwo ikihuthirwo guku bururi-ini. Turi na Pastor Godfrey Migwi wa kanitha wa House of Hope kule mwena wa Kayole hatari kuria Marigu tukorwo tukaingira thiini wa ndereti ni itu. Karibu sana Pastor. Thank you. Na juge thank you ni tondu ndamenya no watengera muno hari auma. Ni ndatengera. Ndauma Murang'a ithari twakorwo twaria tuma mahoya kundu gwitwo Ihiga secondary kwana mwana thoma ginya story cia guku kwana kona story na nimakoretwo makijeta ihinda rinene muno hinde nyonire chance na o marauga mena muthenya wa mahoya ndauga ningoma join na twathina ni twahoya riu nikio ndoka ya karibu sana. Asante. Kigeithie mwiroreri twigire ndereti umuthe. Geithie mwiroreri wa Kameme TV haria gikorwo ari Ngai akurathime na gwike wega na ni wega ningiona ni undu wa ukijeta nigetha tukiariririe uhoro uyu tondu uri kwiumiria ni wega wario. Mubuge Okoth wa kuria mwena wa Kibra arendekithia bangi ikorwo ikiheo marwa. Uguo ni kuga gutigukorwo kwina watho wa kurigiriria kuhuthira bangi. Mundu no anyue o no amirime uguo niguo arendekithia na ni riendekithia atwara thiini wa bunge na ni undu ugieteirwo kuoneka kana ni ugukorwo githie thuru na gutemanio thiini wa bunge. No mbere nene maundu matana kinya hau no wega tuone ringi no twende kuigwa murugamo waku wita muhunjia. Andu amwe maroiga bangi ni nyuite miaka 20 na ndire ndarwa. Ange maroiga ati ni tukuona njira ya igoti. Uguo ni waku ni uriko. Wa mbere juge ona nie ndananyua bangi. De miaka ine ya unini na ni njui bangi ni njuru. Ni njariria andu manyuite bangi amwe maremetwo ni gutiga tondu tukoragwo na guidance and counseling kanitha-ini every Thursday Kayole na mwena wa Eastern ni tukidiraga muno na andu tacio ethe makoretwo makiingiria group-ini drugs maundu ta macio matari mega na kumaruta ni Ngai ukoragwo okite na gatuteithia na kumariria ti undu ukoragwo wi muhuthu muno na ureigwa ni atiriri mubunge na ngigweta mubunge no nginya ndimagwete abunge tondu ari umwe nio ni matige kuingiria itheru maheo wira tondu hindira mundu akira ugokirwo na kaundu ati nigetha kugie na ndereti ya kwaririo kana nigetha uiguike ni uraria muno undu ucio nduratwarithia wega bururi na reke tutige gukobia nima tondu tungira gwi mabururi ma legalized bangi na abunge mageciria mabururi mau tari gukura makurite tarugira bururi ta wa Canada ona ikoni legalized bangi ni bururi guo mwene ni ukurite economy wise mebere muno ungirora for example na ta VAT teno turageragia kuga ndikahitukio ni hitukio mabururi mau mena igoti nene muno matinagio tondu mena hinya mena uhoti na ona ndwemwe mego kwaitu ni mathiete kuruta mawira ku thiini wa mabururi ta sasa ndio marakendekithia no turenge igoti hau nikio ngauga atiriri ndungithondeka mwena uyu nigetha thukie mwena uyu ungi urua bangi ni nikio ndakwira through experience ya kumenywa through ya guikarania na andu manyuite through ya kuona andu maho matwarite na njira itari njega through ya kuona bangi ithukitie micii mundu akanyua ikamuthukia ndukauga cio rauga ati nyuite miaka gathate ngangeka ate akuna kitu kama hiyo tena ona ungiuria taramu akiri na meciria na thakame ni twaranaga bangi niri ikiro ciayo kuri mundu nyuaga agakira kuri mundu nyuaga akaria muno kuri mundu nyuaga akaria kuri mundu nyuaga akaremwo kuria kuri mundu ndirakwira uguo through experience kuri mundu nyuaga agature thekagia ucio no hana gatathuka na meciria na riu hindira tungiuga ati ni twetikiria ati watho witikirio ri uguo ni kuga ciana citu tucinengerete abunge matarakia miturire yao ya rucio ri matiramarira ni kuga ati mundu ni etikirio hande ni etikiria nywire ku mugunda ni etikirio die ni etikirio kugia na tore gukoragwo na coffee plantation gukorwo na marijuana plantation ucio ni bururi ru gukorwo uteguthi wega thagio tondu ndagika imwe kuri magwite no ihuthike nginya na njira ya kurigitana ataramwe mugaga ni turaihuthira na njira ya kurigitana na uria tungiuga ni atiriri ndagitari ni agitikiritio tondu angikorwo igukorwo indawa tondu na ndawa iria tunyua ciumaga umite-ini ri ndagitari uria uthomeire uhoro wa ndawa ri angiona bangi
ni it's a hub igithondekwo ne twike ndawari uyu this is a doctor mundu thomeire no to mundu umena ku ateugeti ni hitukio thiini wa bunge itikirio to ria mai maya ati ndungegirio ni mundu kunyua ati riu nayo vangi itikirio na guku farati mundu no anyue mundu no endie bururi witu ni kuikia turawikia kiara-ini tugiciragia ni guthondeka turathondeka tondu vangi ona aria mamenyuite ona ungimarora gutire mundu kaingi aikoro kwa jadari na kanyamu gake ukora mundu ucio nginya ni aremwo ni kwihurira nguo ciake mundu ucio nginya na mutumia ni aremwo ni gutekera kia mutumia ena ciana ni aremwo nginya ni guthomithia ciana ningi turafaiti njohi ndagika ino tondu tingirie thiini wa bururi wa Kenya ningi turetekerie kindu kingi kiwoke kiwarehe thina urio na tondu ni turakionire watho uri urathire na rige utio kurema marathetie na mwe tutikuaririria woni waku ni uriku wa muthia mukenya agiro gwikatia wajikwa gwikatia ni tondu ugitemanio bunge no twike ni kuhituka uria to bunge itu tutiramehoka ndikukwenia ona iko ni second imwe bunge ria twinayo tutiramehoka my friend tondu no nitwe no matugaruruke anytime na ona mawatho maria tuturite twitigirite nginya ma LGBT antichrist and mawatho mangi ma whatever nitwe bunge ria ikuo ni ciana cia itonga ni ciana ringi itari ciaria thina ni ciana ringi itekurira wajiko wa kawaida no mahitukie watho wothe no uri ithu tukuga ni ati tutindike uguo mara tutindika no ona 2022 ndiri haraihu umani ati uria tui ni ati Ngai witu ndari rarikia na ithi na Ngai witu ndari rakinya handu ha kwerithia bururi wa Kenya abunge no mende gututwarira kona-ini na riu ndi matutwarite no turona uria maratutwara makinya kwa makinya no na ithu turi ona kura citu muhuko na no ithu tuthura nginya muthamaki uthamakaga bururi-ini no ithu tuthura nginya gavana no ithu tuthura nginya women rep na no ithu tuthura nginya bunge 2022 yatigia miakena mwimenyerere abunge itu mutigatuhitukirie vangi please. Thank you muno pastor tondu wa ihinda riu muthenya rucio ni ngumera magoga kuria Kayole House of Hope. Thank you muno makiria tuma na pastor Godfrey Migwi kuma House of Hope kuria mwana Kayole tukwaragiria horo wigie vangi we no wende ikorwo igikiheo marua icoke gukorwo ikihuthika muthenya rucio kariki-ini oro gakaga Kameme TV tucemanie nawe jetagwo Maina Kihumo na Demo Shera wa bare ya mutai mari kama wathani de wa Mwangi mwihaki wa Kimathi niwe uma mwathiriri witu na njira acio ko thutha uyu kegwa kuhihwa moreo tusemanie mwana ucio.